Nikiagago kiria kiumanite na matuika ma hinahi matura-ini ma Goldzikebele mwena wa Gofa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Athuri, atumia na ciana makirira endwa ao na kĩeha kĩingĩ ma thutha wa gũthikanio nĩ tĩri. Ituĩka rĩa mbere rĩahanĩkire mũthenya wa Kiumia kũrũmĩrĩra mbura nene na rĩrĩ mĩhang'o ya ũthikũria wa mĩrĩ yathiaga na mbere. Ituĩka rĩngĩ rĩkĩhovanĩria na gũthikania arĩa matwarithagia mĩhang'o ĩno na mbere, hamwe nao na bakĩhĩria maabithaa a borithi. Gũkinyĩria rĩu mĩrĩ 257 nĩ ithikũrĩtio na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa UN rũrauga namba ĩno ya kwambatĩra nginya 500, kuona namba ya arĩa mahutĩtio nĩ nene thutha wa ituĩka rĩa kerĩ kũhanĩka. Andũ 15,000 nĩo mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ, na andũ a wendi mwega marikĩte mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria mĩrĩ na gũteithĩrĩria bamĩrĩ cia arĩa mahutĩtio. Andũ aingĩ matũũra-inĩ marĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ matigĩtwo makĩhoya ũteithio, kuona mĩciĩ yao ĩthikanĩtio nĩ tĩri na gũtirĩ kĩndũ mahonoketie. Prime Minister wa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed augĩte matuĩka ma hinahi moragĩte andũ kĩhĩri mwena wa Goldzikebele na nĩ arakarĩtio nĩ hathara ĩyo ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Thutha wa mũtino ũcio, ikundi cia kũng'ethanĩra na ngahĩha irĩ matũũra-inĩ marĩa mahutĩtio na nĩ irerutanĩria kũnyihia hathara ĩrĩa yonekete. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya kũrĩ bũrũri wa Ethiopia, President William Ruto oigĩte handũ ha thirikari na andũ a Kenya nĩ aratũmĩra ndũmĩrĩri ya macakaya andũ othe a Ethiopia kũrũmĩrĩra ikuũ iria ciumanĩte na matuĩka mwena wa Goldzikebele. Oho augĩte bũrũri nĩ ũrahoera bamĩrĩ iria ciothe ihutĩtio hamwe na Prime Minister Abiy Ahmed ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Mbura nene nĩ irathiĩ na mbere na kura matũũra-inĩ ma gĩtarũ kĩa Gofa na kũritũhia mĩhang'o ya ũhonokania. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho mũno makĩria Mwangi wa